Mwako wa demu ino ya Kariminu 2 Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu iria irakwo na muigana wa ciringi bilioni 26 riu uri itena-ini ria muthia kuringana na Minister wa Mai Cecily Kariuki. Muthenya turakena ati kuona ni milestone kana ikinya ria mwisho ria wira uyu wa demu ino ya Kariminu, na niguo wira wa kwambiriria gucimba na kuli miberethi iria minene iria igukua mai kuma demu ino iroretie Ruiru, mai Juja na guku Gatundu na mai maria mangi ne megukinya Nairobi. Demu ino iria ni imwe hari demu 600 iria irakwo ni thirikari guothe bururi-ini nitanyitwo kuguna andu milioni 1 mwako wayo uria wambiriirie miaka 2 mithiru watanyitwo guthie kinyagia mweri-ini wa gatano mwaka ukite, no riu thirikari irauga ni uhanyukitio na mieri 2. Ni ndona wira ni urathie na mbere kurutwo na ni ukurutwo ona ihenya uguo tubangite niguo tugikinya mweri wa gatatu mwaka turorete 2022 project ino ikorwo ati ni arika wira wa project ino ni wakinya mwisho. Mwako wayo ni ukoretwo ukihingwo mahinda kwa mahinda kumana na ngurutano, andu makiuga matirihitwo migunda yao kuria demu ino irakwo marihi ma ciringi bilioni 3 na milioni 500. Ikoretwo igithio na mbere na wega kundu kwina thayo, kundu andu metikiririe kuheana migunda yao na makirihwo mbeca iria mabatie marihwo, na iria ingi turathie na mbere okuriha, no muhaka tukafuata mutaratara wa kuriha andu aya maraikara guku, na aria angi uria turathie tukiguraga migunda yao ni meguthie na mbere makirihagwo. Ndimaririkanie project thirikari irorota uteti utari kihariro ikiuga niguo urahuthirwo gwakiriria muingi, ikiririkania muingi kiguni kia demu ino. Ndimaririkanie project ino ni ya kumateithia, iguteithia muikari wa guku, na project iria ingi turehete guku itura riri irateithia muikari wa guku turi. Uguo ndimere ne tutige kuhenagio uhoro wa siasa, tondu riu tuhana ta twina season ya siasa ona ndirakira ona tutira no project ni matigane nayo to no ikumateithia na njiaro cio imateithie. Demu ino iri na honge 3 nene: demu, mutambo wa guthambia mai lita milioni 70 o muthenya, na miberethi ya gutambia mai kilomita 67. Kuri na matangi ma kuiga mai lita milioni 23 matanyitwo gwakwo matura-ini ma Ruiru na Juja. Riri demu ino iri na uriku wa mita 59 na uhoti wa kuiga mai lita milioni 27. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.